Kuona atĩ kaunti nyingĩ nĩ cihũthĩrĩte kĩgĩna makĩria harĩ thabarĩ cia nja na thĩinĩ wa bũrũri, kaunti ya Nairobi ĩgĩtongoria harĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna thabarĩ-inĩ cia na nja, nayo kaunti ya Turkana ĩkĩhũthĩra kĩgĩna makĩria harĩ thabarĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ mwaka-inĩ wa 2022 2023 mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2022 2023 kũrĩa ciagathĩkĩirwo birioni 15.4 thabarĩ-inĩ icio. Expenditure on foreign travel per county was, I mean the total was 15.4 billion Kenya shillings and 2.28 billion for domestic and foreign travel respectively. And we have figure 7 and 8. Figure 7 gives us the domestic travel expenditure. And we have Mandera at the other end of the scale. In terms of foreign travel, we have Nairobi County leading, and we have, on the other end of the scale, we have Homa Bay with the lowest in terms of foreign travel. Kũringana na mũthũrimi wa bajeti gũkũ bũrũri-inĩ Margaret Nyakango akĩaria arĩ mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ bajeti, oho nĩ atarĩirie atĩ thĩna ũngĩ ũgũmĩire kaunti nĩ mĩbango mĩũru ya bajeti ciao, kuona atĩ kaunti nyingĩ nĩ cihũthĩrĩte kĩgĩna makĩria ma kĩrĩa ciagathĩkĩirwo na imwe ikĩhũthĩra kĩgĩna kĩnini kũringana na ũrĩa cierĩgĩrĩirwo. Kaunti ya Kiambu na Gĩthii cigĩtongoria harĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna maũndũ-inĩ mao. And we notice that 34 counties breached the 35% ceiling out of the 47. Hihi mathirĩ maingĩ marĩa magũmagĩra thirikari cia kaunti maumanaga na kũ? The counties then exaggerate what they expect as revenues so that the budget is approved with those figures so that they can commit without any intention of paying, if you ask me. Makĩria gũcererwo gwa kĩgĩna kĩu kuma kũrĩ thirikari nene nĩ thĩna ũngĩ, kuona mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2022 2023 kaunti ciamũkĩrire gĩcunjĩ kĩa 47.9 mĩeri-inĩ ya mbere 7 ya mwaka ũcio, icio ingĩ gĩcunjĩ kĩa 53.1 makĩamũkĩra mĩeri-inĩ ya mũico 3. Financial year 22-23 were all received. What was the pattern? And we found out that for 9 months to March 2023, the counties had received months of the year. Rĩu mũthũrimi wa budget Margaret Nyakango nĩendekithĩtie watho wa kũramata kĩgĩna kĩa mũingĩ ũthũrimwo nĩguo ũheane ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa kũrekererio gwa kĩgĩna kĩu, na makĩria akĩũria maseneta kũigĩrĩrĩka makĩria harĩ ũthũrimi wa kĩgĩna kaunti-inĩ nĩguo kũhukia kaimana mathĩna macio. And we are saying that the PFM Act of 2012 should be amended to provide for the period when parliaments and the county assemblies can discuss the control of budget recommendations. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Wanjohi. Haya.